Nĩ thikũ igĩrĩ tu ciatigara arutwo makorwo magicoka thukuru thutha wa gũkorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩrĩire ya gũtira arutwo na arutani nĩ magitirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 wona thukuru ciahingũrwo, na ikinya rĩa mbere rigakorwo rĩ thirikari kurekereria tũrembeko mirioni 7.5 twa kũhumbĩra kanua na maniuru mathukuru-inĩ. Country is ready to reopen the schools. All countries around Kenya have their schools open. And since we are number one in the region, why do you want us to keep closing our schools as if people didn't go to school? 7.5 million of them will be given to the deserving cases, those who cannot afford. But we have also made sure and told teachers and told parents that a mask is now part of the uniform. When you are sending your child to school with a school uniform, a mask is part of it. Minister wa Ugima wa Mwiri Mutahi Kagwe na wa githomo Professor George Magoha makiaria magongona-inĩ ngũrani nĩ manĩrĩire nĩ maramenya kũhingũrwo gwa thukuru kũhota gũcũngĩrĩria kuongereka kwa rũũru rwa COVID-19 ĩndĩ nĩ meharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũng'ethanĩra na ndeto ĩno. The teachers have been advised to take very serious measures, not to take anything for granted. We don't want to lose any children and we don't want to lose any teachers. Wona thukuru ciahingũrwo gibarua kinene gĩgũkorwo arĩ gũtigĩra arutwo nĩ maraihanĩrĩria ona gũtuĩka thukuru nyingĩ itirĩ na irathi cia gũkinyanĩria ndeto ĩno, no Magoha arauga omegwĩkĩra ũheani wa maski ĩndĩ ti waki wa irathi njerũ. Dare to turn a child away to go back home because of school fees, you shall face the full force of the law. Maya mokĩte rĩrĩa aciari makoretwo ihenya-inĩ rĩa kũharĩria ciana ciao gũgacoka thukuru gũkũ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria gũtirĩ mwana ũgetĩkĩrio gũikara mũciĩ thukuru ciahingũrwo, rĩrĩ kũrĩ na hoya ũrĩa maũndũ magatwarithio na mbere thĩinĩ wa thukuru cia arutwo arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. There is nothing that we have removed from the table. This is a fluid and dynamic situation and we will be watching very, very carefully. We'll have officers moving around and observing to make sure that everybody is healthy. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.